Mucemanio gatagati ga gikundi kia Mount Kenya Foundation na atongoria ngwatanĩro ya OKA uma wa kwenda kumenya mũbango wa OKA kuri gĩcigo kia Mount Kenya mangĩkoya thirikari thutha wa gĩthurano kĩnene kia mwaka ũkĩte na kũrĩa maũndũ matiganĩte meyumĩririe. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũthingata thayũ na ũrũmwe wa bũrũri nĩyonekanire kũheo ũritũ mũnene, atongoria aya makiuga atĩ guoya mũnene wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ wa angĩkorwo gũtirĩ thayũ bũrũri-inĩ wonjoria ndũngĩrutĩka, no nao atongoria a OKA meranĩra kũhunjia ũrũmwe. We are business people in the region. If there is no peace and there is no unity in this country, our business will not thrive. We have not changed our boundaries in Mount Kenya region for the last 25 years. Please promise us, if you get these positions, within 100 days, you'll just make sure that happens. Najua hadui yenyu. Najua. Nikishika kichwa, utavumilia mateke. We must ask ourselves, who can you trust that given a position of authority, that individual, he or she, will not in any way misuse the office to visit hell and trouble on other Kenyans? Mucemanio ũyũ ũrũmĩrĩire ũrĩa watabanirio kiumia gĩthiru gatagati ka Mount Kenya Foundation na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na kũrĩa kuonekanire ta Raila aiyũkirio nĩ Mount Kenya na ũmũthĩ ndereti ya kana Mount Kenya ĩrĩ na mũhũranĩri wa president ũrĩa aiyũkĩtie nĩ yumĩririe, no ũhoro ũyũ wareganwo naguo. Let us not have a preferred leader. All these people are capable. We have no preferred candidate. What we have done with these two events is to ask you as OKA team, get out into the Mount Kenya. We have given you the key. Atongoria a OKA nĩ mareganire na mũtaratara wa kĩwonjoria wa bottom up ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mũnini wa President William Ruto, makiuga nĩ kũrabatarania gĩthomo kĩheanwo kũrĩ a Kenya magie na ũtaũku wa kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri. This is why somebody is finding fertile ground to give a false impression that they have instant coffee solutions for those Kenyans who are suffering. The reality is, he does not have instant coffee solutions. We have now created another tribe in Kenya called the rich and the poor. Anybody has to be called poor. He may be poor, but he has a future. Atongoria Mount Kenya Foundation nĩ mageririe kũiguithia ngwatanĩro ya OKA kũrutithania wĩra na atongoria angĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩonekana kuorotereria ũnyitanĩri wa OKA na Raila, ona gũtuĩka OKA yugĩte nĩ hingũrĩte mĩrango yothe. If you came together, we urge you, you seek your unity, you come to us in Mount Kenya united. Unite so that we are assured of our future. Kuja mkiwa mmeshikana, mtuambie ni huyu, tukuje kwenyu, chukua mama yetu, sisi tunakuja mpaka na watoto wote. Onjoria aya ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie wĩgiĩ kũhe President Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩo, ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makororwo na njĩra nene gwetha nũ kũnyitwo mbaru nĩ Mount Kenya, na ningĩ ũrĩa ũkuonania wendo wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria President aratwarithagia na mbere. You don't respect our president, you call him names, you say what? No, Mount Kenya people will not be with you. We will work as your public trustees for the good of this country. And I want to guarantee to you that the leadership you are seeing in this room does not elicit fear on anybody. Nako tutire na presidential candidate no ginyanagia tukorwo twina say no ratuika president wa bũrũri witũ. Koguo that is very... Thutha wa kũgĩa na cikaro ici rĩu mũcemanio mũnene nĩ ũkũharĩrĩrio wa kwarĩrĩria no Mount Kenya iranyita mbaru. Mount Kenya tutigũkorwo tũrĩ a pushover, tutigũkorwo
we will be on the table. Turi on the bargaining table. Mari horo wa representation, mari horo wa besha, muigana wa besha iria iroka thiini wa gicigo giki gitu kia Mount Kenya, na ni matuhakikishira ati o mangiheo utongoria ni makuhota akon ni maundu maria turateire thiini wa BBI ni makuhota kumatongoria mwendi andu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.